Ngoro citũ nĩ igũkũinĩra tondũ wee Ngai ũrĩ mũnene. Twatara kũrĩa Ngai ũtũrutĩte na maũndũ marĩa ũtũkĩrĩtie Jehova Ngai, tũkaga ciugo tũngĩaria, no twĩre gĩkombe kĩa ũhonokio na tũgathe rĩtwa rĩaku, na tuge wee Ngai nĩ wagĩrĩire. Tũneana moko-inĩ maku Jehova Ngai, na twahera wĩhia wothe witũ Jehova Ngai, wa gũtarania, wa gwĩkwo na wa gwĩciria Ngai. Ũrogĩtũteithia Jehova Ngai tũikarage ta ũrĩa wee wendaga, na mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ tweneana moko-inĩ maku, na twahoya Roho waku mũtheru atũtongorie na tũikaragie, na rĩrĩ nĩ ũheo rĩtũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Praise God. Praise God. Rũcio mũriganĩtie ongorwo smart mwĩre wĩ smart na nĩ ngwendete. Mũtiaranĩria mwĩre wĩ smart na nĩ ngwendete. Nĩnyonete wĩtho mũromu thagwine rĩa mwene hinya naguo thayũ haigana koro-inĩ thayũ wa Ngai. Twine wega nĩnyonete wĩtho mũromu thagwine rĩa mwene hinya naguo thayũ haigana koro-inĩ thayũ wa Ngai.
Hey,
Uria theru ihoya ria mutheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we utumite ni undu wa gutuhe wega waku, tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino, na ningi ni weranĩire ati hindi ria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku, ni ukamahe maundu maria makahoya. Tuhingirie riu Mwathani, na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya, o ta uria mangĩtwagĩrĩra, na utume tumenye uhoro waku wa ma matuko maya turi guku thi, na tukona muoyo utagathira matuko maria ma tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Gucukura gwitu kwa rucini gwakinya hau, urio kumutongoragia etagwo Joyce Mwaura, mutumia wa muthuri umwe, ndi muhonoku na ningenete ni happy Valentine. Rora mundu ucio ungi umwire wi muthaka, wi muthaka muno. Aya murore ringi umwire happy Valentine. Mugeithio mwire happy Valentine. Yes, kanitha uyu ni murathime, turi athaka muno, twikirite red and white. Na tutanathie na mbere na section iyo ingi, ni ngwenda kuria mundu ina mundu wake oe guoko iguru. Muthiri muthenya wa Valentine. Muthuri wa mutumia aku mucarie ngoro guku. Ogo ni uramenya mundu waku guku, kindly tue guoko na iguru. Tumahurire makofi. Riu o acio mekuete guoko na iguru, ndiramuthaitha rugame. Kindly rugama. Ni ndamuona ni ngumugweta. Ogo ni ukuete guoko na iguru rugama. Aya thie kwi mundu waku tukimahuragira makofi. Tumahurire makofi nginya makinye. Na ti kuu thutha, ongorwe kuu thutha ndugathi kuu thutha. Haha mbere. Haha mbere. The couples are the guests, eh? Yeah, the couples are the guests of today. We have the expert in the church. Koguo ogo wina mundu waku ite ici cia mbere. Aria mekuria thutha tafadhali. You are the guest today. Negwira aca mamugire. Wendo ni muhio nawe gwakana ndungihorera. Ngai embere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Nĩtũkenda na tũkenia Ngai na twĩkenie. Ngai embere mũciĩ Ngai ndoraga. That is wonderful. Mutungatĩri mundu waku ni oria i. Aima gũkũ English service. Tokoni akiamba guthie. God is good. Yes, uiguaga wega. No menya nituingagira kanitha ukona waikara haha mundu waku ikara kuria, aikarania na mundu uria utendaga kuona. Ucoke wonage salimia jirani, ukona arageithia thu yaku, guku tutire thu. Ukona arageithia mundu uria utendaga nginya kurora, ukaigua kiundu. Wakinya nyumba haro ekaji. Wa mutungatiri ugiri atia mwire wi muthaka. Mwire happy Valentine na ndanakwira. Koguo ni wega kanitha tugaikara na ki? Twahota ugaikara na mundu waku. Nigetha angikorwo ndegũkwĩrĩte ni akwendete mutungatĩri ni akuga ki? Mwire wi muthaka ukerirwo hau. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩega rĩa tithe, Thanksgiving na mutungatĩri ni akugĩte ũmũthĩ nĩ Covenant Sunday. Koguo angĩkorwo ina basha yaku ya Covenant, karibu. Igakwire ngoro tene, tiga njĩtĩkĩrĩtie, nĩguo nawe Victoria,
Muno mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, tondũ Ngai we no nyitagĩrĩra andũ mwathani, na we mwathani wanyitĩrĩra andũ Ngai ona mangĩerereka Ngai matigũaga. Ngai mũno mwathani nĩ ũndũ wa andũ aya moka Ngai tondũ nĩ manyitĩrĩire na njĩra citiganĩte, kamanyitĩrĩra mĩciĩ yao, kamanyitĩrĩra mawĩra-inĩ mao, kamanyitĩrĩra Ngai rĩrĩa mekumagara, Ngai rĩrĩa mekũhũndũka, Ngai ũkanyitĩrĩra ona mbeca ciao mwathani iria ũmaheaga. Na nĩkĩo Ngai nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra maũndũ-inĩ mothe mwathani, nĩkĩo Ngai moka nĩgetha magũcokerie ngatho. Thengio mwathani nĩ ũndũ ũmwe wao, ngatho ciake mwathani Ngai ũrociamũkĩra, wendo wake mwathani Ngai ũrowoya, na Ngai ũthiĩ na mbere na kũrathima andũ aya ona makiumagara mwathani kuma mũthenya wa rũciũ mathi mawĩra-inĩ mao na mĩhang'o-inĩ yao. Ngai nĩ ndanĩrĩra kĩrathimo igũrũ rĩao, no mamenyagĩrĩre Ngai na ũkamagitĩra, na kĩrĩa mwathani matigia mwathani moka gũcokia ngatho, Ngai ũreke marĩage na gĩkeno na thayũ, ona ũrathime mawĩra mothe mwathani marĩa marutaga, na ũmongerere indo nyingĩ nĩ ndagũthaitha. Marathime tondũ we wĩ Ngai mũrathimani, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ngai amũrathime mũno. Twamũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10 rĩu na karĩko, gĩcunjĩ gĩa 10 na karĩko, tondũ ũmũthĩ nĩ Sunday ya kũrehe karĩko mbere ya Ngai. Kwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, ũtungatĩre Jehova nĩ mũkenu. Ngũmenyete we Jehova wewe Ngai, nĩwe watũmbire na ithuothe tũrĩ. Gũkwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, ũtungatĩre Jehova nĩ mũkenu. Ngũmenyete we Jehova wewe Ngai, nĩwe watũmbire na ithuothe tũrĩ aku. We mwega Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ ona kũhwana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ, tha ciaku itũũraga tene na tene. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ, tha ciaku itũũraga tene na tene. Ngatho citũ mwathani Ngai ithe witũ, tha ciaku mwathani Ngai itũũraga tene na tene, na thengio mwathani nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha, ona Ngai watũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ ũndũ wa andũ aya mwathani moka nĩgetha mwathani marehe gĩcunjĩ gĩa 10, tondũ mwathani iyo nĩ yaku na kĩrĩa gĩothe mwathani menakĩo no gĩaku, na we Ngai no maheaga ona hinya wa kũruta mawĩra mau ũmahete. Thengio nĩ arĩa mwathani moka magĩa na karĩko nawe, na Ngai ũratwĩrire we ndũthũkagia kĩrĩkanĩro, na kiugo gĩothe mwathani kiumĩte kanua-inĩ gaku Ngai nĩ ũhingagia. Aya Ngai moka na gĩcunjĩ gĩa 10, aya Ngai moka na karĩko, othe nĩ ndamambararia na kũrũwe mwathani. Amwe mwathani me biacara-inĩ, angĩ mwathani nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo, angĩ mwathani nĩ kũrĩithia marĩithagia, angĩ mwathani nĩ kũrĩma marĩmaga, angĩ mwathani nĩ mawĩra marutaga na moko mao, angĩ mwathani nĩ kaũndũ ona marenda kwambĩrĩria matiambĩrĩirie, no aya othe Ngai nĩ ũmoĩ. Ngai nĩ ndaria kĩrathimo, we ũrathimaga mĩgũnda itũ ĩkaumia, we ũrathimaga ũhiũ witũ ũgaciarana, we ũrathimaga mbica na mwathani Ngai ĩkĩendeka na ĩgetĩkĩrĩka, we ũrathimaga wĩra wa moko ma mũndũ na ũkamũrũmĩria. Mawĩra ma andũ aya Ngai marogacĩra, marotherema, marothegeha, ona mwathani kwĩna riũa, aya mwathani mawĩra ma moko mao marorathimo, ona mwathani kwĩna economical challenges, mwathani mawĩra ma andũ aya marogĩa na ngũrani na mawĩra ma andũ arĩa angĩ, na mathiĩ mawĩra-inĩ mau mao mwathani ũkarathimaga wĩra wa moko mao, na nĩgetha matigacokage matonete. Kĩmarathime Ngai
na ũrathime bamĩrĩ ciao nĩ ndagũthaitha. Ona tũkĩambĩrĩria kiumia Mwathani, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũtoĩ ibataro rĩake, Ngai ũromarorera. Ndamarĩria kĩrathimo na ũhotani na favor mawĩra-inĩ mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Ndirĩ ndona ũndigĩte kano gĩonere, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩyoka njohera na ũkariganĩrwo, nderirĩria ũgũtũkia wananena. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩitho wakwa mũrũmu, nowe nĩnjũthĩrĩire na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Bwana asifiwe. Happy Valentine. Tugucokeria Ngai ngatho muno ni undu wa kumuona inyuothe mukite na wendo muno, na gucokeria Ngai ngatho ni muthenya uyu wa wendo, na Ngai ni atureheire mutarani Madam Milka nigetha atwaririe ndeto cia wendo na ndeto cia muikaranirie, na thengiũ muno Milka ni undu wa guka. Ngwirire githomo gia githungu ni Gen Z na Millennial. Riu ona giki riu ni kuma Millennial guthi na iguru, na ndũgaconoke tengemania horo haha ciana cienja nigetha andu maikare wega tondũ nikĩo tukire nĩ ũndũ wa kĩ wa wendo, na ndeto cia wendo nĩ njega ũrĩa Ngai egũgũteithia tutare nigetha tuikare wega ihiko-inĩ, tuikare wega muikaranĩri-inĩ, relationships, na Ngai nĩ egũtũteithia muno. Let's appreciate Madam Milka even for coming. Inyuĩ mũigũrũ nĩ mũtũiguaga? Kama mũratũigua piũ? Anĩkĩe mũtanahũra rũhĩ? Kana inyuĩ nĩ mũkwenda mwarĩrio muno. Na gũkũ thĩ kwĩna itĩ chairman, mũngĩenda gũka gũkũ thĩ wone mũtarani wega, mũke gũkũ thĩ hena itĩ harĩa. Koguo we have enough seats for everyone. Joyce ndagĩka nini njokerie andũ aya ngatho muno. Ndamwĩrire timu ĩno nĩ timu ya Jeff, na nĩ merutagĩra na matitũrĩhagia ku live stream services citũ every Sunday, na nĩ wega mũno rĩrĩa mũndũ arathimwo gũtungata Ngai na kĩrĩa Ngai amũhete. Na koguo on behalf of the church, young man, we appreciate Jeff and the family and the team, na makoragwo harĩa Kĩrigiti. Ũngĩenda kũmona makoragwo hau Kĩrigiti, nĩho office yao ĩkoragwo, and we thank God so much for giving back to church even with their gadgets. Can we appreciate them? Thengiũ mũno. Kanitha ũyũ nĩ tũrathimĩtwo mũno tondũ ciana cia kanitha ũyũ nĩ cithomete mũno, na thengiũ aciari nĩ ũndũ wa gũthomithia ciana, na gũtuĩkaga andũ arĩa thomu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ erĩ. Get this, itha wa Tony, andũ arĩa thomu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ erĩ: mawakiri na atungatĩri. Mawakiri na kĩ? Na atungatĩri. Na kanitha ithu ndũrĩ na atungatĩri, na kanitha wĩna mawakiri. Na rĩrĩa twĩrĩgĩte nĩ ndatire mawakiri nĩgetha moke matũhe a free talk. Tukoragwo na wakiri erĩ metagwo Joan Yeri, na twĩna wakiri wĩtagwo Wambui, na twĩna wakiri Kevin Mushiri, na nĩ ndĩrona wakiri Joan aha. Rũgama wakiri, tumwĩtaga Council. Ũngĩenda kũmenya andũ athomu metana Council, ũcio nĩ Council. She is one of us in this church. Let's appreciate her. Yatũteithĩtie mũno na thengiũ, na wabici yake ĩkoragwo harĩa Kiambu Thĩndĩgua kũrigania na Naivas, na twĩna now the Gen Z wakiri Mushiri kuja kijana. Ndĩrenda kũmũhe mweke tondũ he kaũndũ aranjĩrire
arenda gwĩka again mateithanĩtie na Madam Council ga gũtungata na gĩthomo kĩu Ngai amahete, giving back to church. Na ndamuona tondũ egũthomete Gĩthũngũ ndanainũka Gĩkũyũ na nĩatwarĩria wega mũno Gĩthũngũ, ndauga nĩngwenda kũmwĩta nĩgetha amũgeithie na mwĩre wabici yake ĩha na mwĩre ũrĩa arenda gũtũteithia, na tũgakĩmwĩra mũthenya wakinya ũrĩa agoka mena Madam Council na acio angĩ nĩgetha tũke matũteithie mategũtũrĩhia. Nĩũkũgeria kwaria Gĩkũyũ? Jaribu. Nĩngũgeria. Praise God. Praise God again. Acha tu niongee Kiswahili. Naitwa Mwangi Mushiri Kevin. Mimi ni wakili, an advocate of the High Court of Kenya. Nashukuru sana kuwa hapa. Nashukuru sana Mungu kwa kuniokoa na kuniwezesha kuwa wakili. Na in that thankfulness and in that contemplation on God's love and the provision, myself and other advocates, mawakili wengine, kama huyo wakili counsel, my senior counsel, Joan Wambui, tuliamua ya kwamba that we will offer our services to the community through the church kupitia kanisa, na we are in the process of kumalizia haya mawazo, alafu we will send posters your way. So we are planning on one Saturday, we invite members of the community wenye wanaweza kuwa na shida za kisheria au mambo tu ya kisheria ambayo maybe wanataka, they need advice, they need counseling, whatever it may be succession matters, maybe land matters, maybe family, children, custody maintenance matters, whatever ile shida yote yenye unaweza fikiria unaweza kuwa nayo, lakini tutawapanga tuelezee vipi itakuwa. Alafu sasa tukishaonana na watu, tumeamua ya kwamba tutachagua kesi kadhaa na tuzifanye bure ili tuweze kusaidiana na kila mtu atanufaika. Asante sana. Pia nimefanikiwa, Mungu amenibariki sana, nikaweza kufungua ofisi hapa Rubis. Hapa kuna ofisi nzuri sana. Ni hapa. Naambiwa ni hapa. Kuna ofisi by my other learned friend. Kuna my very learned Reverend Chris. Nimefanikiwa sana, nimeweza kufungua ofisi mzuri sana hapa Rubis, na mnaweza kunitembelea hata kama si, even if it's not a legal. Kĩono wakiri ndangĩthi direct agerehe mũtungatĩri nĩgetha njĩke atĩ. Thengiũ mũno Joyce, Ngai atũrathime. Thengiũ mũno mũtungatĩri na the learned friend. Nĩmuona learned friend ũrĩa mehumbaga thuti na tai. Thuti njega biũ, ithe tiguo angĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka learned friend, anjia gwĩbundithia gwĩkĩra thuti. Wahota gũtuĩka learned friend kana ũhikio no learned friend. Singles in the house, today is Valentine. Na nĩ wega mũno ndakone andũ ana kũu nja, ithe tiguo? Ĩni nĩgetha maũndũ mau mega macokio gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Kwaya karibuni.
Nĩ wega mũno kwaya. Kwaya nĩ wĩrutĩri mũnene mũno. Na kwĩrutĩra gũka kwaya, practice na kũina ũguo nĩ kĩrathimo. Athuri, ndona kwaya, most of them are 90% nĩ ladies. Koguo rĩngĩ athuri nĩ magaga kanya ga kũina. Athuri, welcome. Mũndũ wothe ũramenya nĩ mũthuri. Aya, boy child. Toko matirĩ maratuĩka athuri. Boy child, karibuni. Ongoriganĩtie na boy child okire. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria
ona ndeta na athuri marega kumĩra ndaiga boy child maumĩra rĩu acio nĩ boy child nĩo itugĩ citũ rĩu happy valentine so if you are single ithe tiwega tũmũmenye toko mekũmenyanĩra o haha haya ongo wĩ single nĩ ihinda rĩaku tũkũmenye nĩgetha ũrĩa ũreka searching ahoya namba ndũkamume so if you are single nyongerere ni searching asa ahota gũkorwo nĩ single na ndarasache so single kindly arafu ongo kwĩna notices eharĩria singles kanitha ĩno nĩ ndathime mũtungatĩri mohiki marĩa maroka nona matirenda kumĩra koguo hena mohiki maroka kana ndĩmũhe time aya atumia ladies karibuni Ngai ũrĩa warĩ ko kĩambĩrĩria ũrĩ ko mũthero na atĩ tharire ndatete mwaki arĩa angĩ maineremera Ngai ũrĩa warĩ ko kĩambĩrĩria nĩwe ũrĩ ko mũthero ũcio nake tharire ndatete mwaki na arĩa angĩ Praise God. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Happy Valentine's. Hamarĩtwa nĩ Annie Njambi na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha na akĩhonokia. Na nĩ niĩ ngũmũthomera notices cia mũthenya ũmũthĩ handũ-inĩ ha secretary witũ Peter Wagai na kwambĩrĩria na kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha-inĩ itũ. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya wa
Love Sunday. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha nĩ nguoya kanya nyite arĩa maratwĩrorera online na arĩa andũ othe in particular mũigue mwĩ blessed mũgĩtwĩrorera ona mũgĩtũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna ageni na nĩ ngũmũria angĩkorwo nĩ ihinda nĩ mũthenya waku wa mbere gũcera kanitha-inĩ witũ, rũgama nĩgetha tũkũnyite ũgeni tondũ nĩ twendete ageni. Na nĩ ndĩrona twĩna ageni. Ndĩrona nĩ atatũ no matwarĩrwo nĩgetha matũgeithie na matwĩre kũrĩa maimĩte. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Shirley. Ni mara yangu ya kwanza kukua hapa, naishi around, so I'll be coming here. Praise God. Praise God once more. Kwa marĩtwa njĩtagwo Jeff kana Geoffrey. Nĩ rĩa mbere kũnyitanĩra na inyuĩ, ndirĩ ndathoma gũkũ rĩngĩ, ona gũtuĩka nĩ wĩra njũkĩte ndaiga njuge tũnyitanĩre hamwe tũrĩ othe, no kwa ihinda rĩrĩa ngũkorwo gũkũ nĩ tũrĩũkaga tũkanyitanĩra na tũgathoma hamwe tũrĩ othe. Rathimoi. Hello. Nĩ mũranjigua? Niĩ ndirĩ mũgeni. Nĩ ngoretwo ngĩũka gũkũ no nĩ gũkorwo ngoretete gũka kwa ihinda rĩa hakuhĩ o mweri na nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ha marĩtwa njĩtagwo Albert Kibe kuma kũrĩa Eldoret handũ hetagwo Band Forest. Although nĩ ngoretwo ihinda itarĩ gũkũ no bado no njetereire Mwathani. Na ndiĩ no ũndũ ũngĩigua no njugire Mwathani amũteithie na muonekanĩre. Thank you. Karibuni. Bwana Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Margaret Waithĩra wa Njoroge. Ngoragwo ndĩ Rinda kũrĩa mwena wa Boston nĩkuo ndungataga. Na rĩrĩa ndĩ gũkũ ngatungata kanitha wa Anglican Church kũrĩa Banana. Na njereire my friend wĩ haha classmate wakwa for many years. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Josephine Wangari. Thomaga kanitha wa Bishop Kariuki Wangige. Tũrathamĩire gũkũ no tũtirĩ tũrahota gũsettle no tũrathiĩ kũu. But I decided today I'll fellowship with you. Kwaya itũ. Karibuni wageni o karibuni, karibuni wageni wetu karibu. Karibuni wageni o karibuni, karibuni wageni wetu karibu. Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibu. Ndio maana mũno kwaya itũ. Ageni nĩ mũkuona Madam Tabitha ũcio wĩ hau. Twarĩkia service nĩ twendete ageni especially ũcio waigania kwenda gũthoma na ithuĩ tũmenyane mũno na tũmũkaribishe thĩinĩ wa kanitha itũ. Na nĩ ngũmũthomera notices cia mũthenya wa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria na ũrĩa mwatungatire Ngai na indo cianyu mũthenya wa Sunday. Ofatori kana mũhothi wa kwĩyendera Gĩthũngũ ciarĩ 9,315, Gĩkũyũ ciarĩ 20,025 na ciringi 195. Nĩ kũrĩ maikirie na paybill 19,900 ma ciringi 12. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo igoka 54,000 na ciringi 442.
Tithe Gĩthũngũ ciarĩ 1,600, Gĩkũyũ ciarĩ 19,000, ciringi 820, Paybill ciringi 79 na ciringi 10. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo cigoka 100,000 rĩa 100,000 ciringi 430. Thanksgiving Gĩthũngũ ciarĩ 5,550, Gĩkũyũ ciarĩ 16,000 na ciringi 40, Paybill 25,000 na ciringi 900. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo igoka 40,047 na ciringi 499. Covenant with God. Gĩkũyũ nĩ kũrĩ andũ macokirie kandi ciao cia covenant ciarĩ 4,000, total yarĩ 4,000. Special Thanksgiving nĩ kũrĩ family yacokirie ngatho 17,000, 17,000 na ciringi 40, that is 17,040 shillings. Q River Secondary nĩ mathomete gũkũ kanitha-inĩ ciringi 935. Sunday School 5,360. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo igoka 229 na ciringi 677. That is 229,677. Ngwambĩrĩria na announcement haha na nĩ ya kĩeha nĩ death announcement. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ kĩa Mzee Ephantus Gichui Ndirangu. Mzee Ephantus Gichui Ndirangu nĩ baba wa MCA Honorable Hezron Mwangi Gachui, na nĩ gũrĩkoragwo na mahoya na kũharĩria ũhoro wa mathiko kũrĩa kwao Rĩabai o mũthenya, na ngwĩciria nĩ tũraririkana MCA witũ wa Rĩabai Honorable Hezron Mwangi Gachui nĩ aracerete gũkũ rĩrĩa gavana witũ arokĩte na nĩ atigĩtwo nĩ baba wao, koguo nĩ wega tũngĩmũnyitĩra na njĩra ya mahoya. Ũngĩhota kũmũcerera kũu kwao mũciĩ hĩndĩ ĩno mareharĩria ũrĩa mangĩhurũkia baba wao, Ngai nĩ ekũmũrathima. Ndĩna announcement ĩngĩ haha ya bursary, na ndarĩkia nayo twarĩkia Gĩkũyũ nĩ ngũmĩcuria harĩa notice board na ngũthoma tu mathaa ya Ting'ang'a ward tondũ ndĩrecirĩria ithuĩ twĩ Ting'ang'a ward, na ngũmĩthoma ũrĩa yandĩkĩtwo. The public Kiambu constituency Rev 2025-2026 bursary application form issuing exercise. Honorable Mashua Waithaka, MP Kiambu constituency and Kiambu NG-CDF committee invites all needed boarding secondary school, tertiary institutions, and PWD students and within Kiambu constituency to apply for bursaries. The bursaries application forms issuing program will be as follows. Ting'ang'a ward, mathaa kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 8 cia mũthenya. Ting'ang'a location ĩgakorwo Ting'ang'a Catholic Church Maendeleo Hall. Hena harĩa Kagongo location mathaa no macio thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 8 kũrĩa Thara Catholic Church. Hena ĩngĩ harĩa Kamiti location nĩ andũ magathiĩ kũrĩa Kamiti Chief's Office o thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Arĩa maraihũria form ici nĩcio requirements iria mwagĩrĩire gũthiĩ nacio mũthenya ũcio wa kuoya bursaries. Copies of both parents / guardian national ID cards
a copy of the student's birth certificate, a copy of the current school structure, a copy of the previous term report. Grade 10 students should bring a copy of their grade 9 result slip. For orphans, applicants kindly provide a copy of death certificate. For PWD applicants, kindly provide a copy of disability card / certificate. Proof of guardianship, kindly provide children's office letter. Photocopy of student ID card. For universities, colleges, and technical institution. Ndarĩkia na o rĩngĩ nĩngũthiĩ gũcuria nyamũ kĩmenyithia gĩkĩ harĩa nĩgetha mũndũ ũtanaigua wega no agĩe na clarity wega. Notices citũ cihana ũũ, twĩna mũthenya wa Thanksgiving, anointing, rededication and blessings of tools of work service na igakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday mweri 22 February thĩinĩ wa English service na Kikuyu service na guest speaker witũ agakorwo Venerable Canon John Mutonga. Na Sunday mũgoka na mahoya manyu marĩa wandĩkĩte na arĩa mena tools of work ta rĩu arĩa makamaga no ũke na ndoo ya iria etc. Mũthenya ũcio wa Sunday nĩgetha tũkĩhoerwo ona tools of work igatuĩka anointed. Tithing Sunday ikoragwo every second Sunday of the month. No ũtithe any other Sunday kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte. My covenant with God is every third Sunday of the month, but you can urute covenant yaku any other Sunday kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte. Na ngwĩciria rĩrĩa nyamũ ĩrĩa yathondekagwo tũtiarĩ na my covenant, but I think hena pillar. Kuoguo angĩkorwo mbeca ciaku M-Pesa, ũrĩthiaga harĩa wekĩra paybill, ũgekĩra LU # my covenant, then ũgekĩra amount, then ũgagĩcoka ũgatũma, then ũkoya bahasha yaku ĩrĩa ĩna kandi, ũkandĩka namba ĩyo ya transaction ĩyo, na ũkandĩka the amount nĩ ũndũ wa kũihũria kandi-inĩ yaku, na ũgĩka ũguo Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Well gathering / service ikoragwo kuo every first Wednesday of the month, gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ladies fellowship ikoragwo kuo every Wednesday. Service ya mbere yambagia 6:30 to 7:30. Nĩ gũkoragwo na service ĩngĩ o ya atumia thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 4 gũkũ kanitha-inĩ. Mũthenya ũcio nĩ gũkoragwo na senior citizen fellowship gũkũ kanitha-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Hour of power ikoragwo kuo every Friday thinacara na nuthu nĩguo kanitha ĩhingũragwo, nĩguo mũthenya ũrĩa tũkaga tũkahoya na ũkagĩa na ihinda rĩega na Ngai. Men Connect ikoragwo kuo every first Thursday of the month gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Departmental meetings ikoragwo kuo every first Sunday thutha wa Kikuyu service, na every second Sunday of the month nĩguo cell groups macemanagia thutha wa Kikuyu service. Youth gathering ikoragwo kuo every last Friday of the month gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ya Jerusalem cell group, magakorwo na fellowship yao mũthenya wa Thursday thaa 11:30 kwa Ani Wanjirũ Kĩmani wa Makuha wa Mũkuha, sorry. Berea cell group, ĩno nayo nĩ ya Berea cell group, nĩ magakorwo na mahoya mao twarĩkia gĩthomo mũthenya wa Sunday wa mweri 1 March kwa Margaret Thuo. Gariri fellowship nayo ĩgakorwo kwa Magi
kwa magi nĩ harĩa hakuhĩ na hydraulic, na mathaa nĩ thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Kĩmenyithia gĩkĩ kiumĩte kwĩ evangelist witũ. Registration ya confirmation nĩ yambĩrĩirie, koguo angĩkorwo we ndwĩyandĩkithĩtie, please ona evangelist witũ nĩgetha ũtuĩke wa kwĩyandĩkithia, to confirmation classes nĩ ciambĩrĩirie na ihana ũũ. Saturday nĩguo ciana irĩũkaga gũkũ kanitha-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ, naguo Sunday andũ agima, andũ a gĩthũngũ nĩ marĩkoragwo na lessons ciao thaa 1:30 cia rũcinĩ on Sunday. Again on Sunday nĩ kũrĩkoragwo na classes ingĩ thaa 3:30 cia rũcinĩ tũtanambĩrĩria Kikuyu service. Atumia othe nĩ mũrorio na gĩtĩo mũno nĩ chair lady witũ mũtithie twarĩkia Kikuyu service, na athuri othe nĩ mũrorio nĩ chairman wanyu mũtithie twarĩkia Kikuyu service. Wednesday no nĩ Ash Wednesday, mweri 18, na nĩ gũgakorwo na service igĩrĩ. Service ya mbere ĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ ĩrĩkĩrĩre thaa 4:30 cia rũcinĩ, koguo ĩgakorwo ya ithaa 1:30. Nĩ gũgakorwo na service ĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matangĩmĩku gũka ĩyo ya rũcinĩ, thaa 11:30 ĩrĩkĩrĩre thaa thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na wiki ĩihũrĩtwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. God bless you. Tumũrĩre makobi. Tũmoe CBC, nyone arĩa mararirikana CBC. 3, 2, 1 rĩngĩ. Nĩ ihinda rĩega rĩa mũhunjia witũ, na o toguo mũtungatĩria mwĩrire, she is an expert in love and marriage, so she is a counselor, na ũguo tũhana Valentine. Nĩ kĩmudi kĩa wendo, ithe tiguo? Kĩmudi kĩa wendo, ithe tiguo? Niĩ ndĩ mwarimũ nĩ nyendaga ngacokerio. Koguo rĩrĩa mũhunjia gũka haha nĩ egũtũtarĩria, nĩ egũtũthomithĩtie ũhoro wa gĩthũngũ, maũndũ maingĩ mũno megiĩ love and relationship, na nĩ egũtwerethera nĩkĩĩ gĩtũmaga kwa kina ndoa gwĩke atĩa, kũhiũhe kana kũhore, kũhane ũguo kũhana. We nĩwe ũĩ ũrĩa kũhana. Namba 2, onaga andũ aingĩ ũiguaga mũndũ rĩrĩa ahikania nĩguo anjagia kuona kĩ? Kĩu nĩ kĩa arũme. Mũthenya ũrĩa wahikania warĩkia gwĩka ũhiki wanjagia kuona kĩ? Angĩathaka makĩria. Ndiũĩ hau kana nĩ ngoma kana nĩ mũtũrĩre, nĩ egũtwerethera. So nĩ tũheo rwĩmbo nĩgetha tũkaribishe our expert. You are welcome. Tũtikũina rũu onongo nĩ injiri. Tũine rwa rwendo. Ngoro yakwa nĩ ĩrakena, ngoro yakwa ĩgatũma, ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũono ũhoro wa wendo. Wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩ ĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũono. Ngoro yakwa nĩ ĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Twagũtĩĩa mũno Ngai, o we Jehova, na ũndũ wa wendo mũnene watũmbire, ona rĩu ningĩ ũgĩtũhe Kristo nĩgetha tũkuĩre. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte nĩgetha tũririkane wendo ũyũ na njĩra ya magegania. Baba wa matu-inĩ nĩ twahoya ũũgĩ kumana kũrĩ we, na makĩria niĩ ngĩarĩria ndungata ciaku Mwathani,
ayo tũrĩtie thĩ ĩno nĩ ũndũ wa wendo na tha ciaku iria itangĩmenyeka ũrĩa itariĩ. Mwathani ũrondeithia ndĩmamenyithie wendo waku, ũrondungata matungate Ngai, na nĩgetha onao mũndũ ndakaige ainũka moko matheri, no ainũke akuĩte kĩrĩa gĩkũmũteithia na kĩrĩa gĩkũmũtwara na kĩrĩa gĩgũtũma onake atuĩke kĩrathimo kũrĩ arĩa angĩ. Baba wa matu-inĩ nĩwe twakĩhoka rĩtwa-inĩ rĩaku Kristo Mwathani witũ, na ithuĩ kanitha wothe tuge na tũhũrĩre Ngai ũcio rũhĩ twendete. Thengiũ mũno. Ũngĩgĩteithia ũcio ũngĩ gũikara thĩ atakĩrĩ ũru, na mũteithie gũikara thĩ. Ũkũmũteithia atĩa? Na mũteithie gũikara thĩ, ũtigĩrĩre nginya nĩ smile. Nĩ smile, nĩ akena. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũrĩa wateithia neighbor yake, ona atigĩrĩra nĩ smile. Nĩngũkĩenda mũno mũno gũtĩĩa Ngai ũrĩa we watũmbire, ũrĩa ũrekire mũthenya ũyũ tũwone na tũkorwo twĩna thayũ. Na ndĩmũcokerie ngatho Mwathani nĩ tondũ kuma mahinda marĩa twaranĩirie na Reverend Chris, Ngai ũcio nĩ ararekire ngore Reverend arĩ oho ena thayũ, niĩ ndĩna thayũ, na acirika arĩa Reverend atungatagĩra mena thayũ. Nĩ ũndũ ũcio twĩna gĩkeno o ithuothe twĩ mbere ya Ngai, na nĩ tũkwenda kũmũtĩĩa mũno. Rĩu ningĩ ona gũtĩĩa Ngai ũyũ tondũ nĩwe kĩanjĩrĩria kĩa wendo, nĩwe wĩna interpretation ĩrĩa njega mũno ya wendo, ithuĩ no kũmũthaitha tũmũthaithaga. Mwathani tũguũrĩrie Ngai, Roho waku mũtheru arotũtungata tũhote kũmenya wendo ũyũ nĩ ta kuuga atĩa, tondũ rĩu ona maũndũ maya makorwo mekĩriga atĩ ũrĩa wekorire ona arĩa makĩhikanĩtie kũu nĩ waiganĩrire, wathi kwanyu ndũrĩ thayũ, gũikaraga ũkoiga ndĩrenda kũinũka gwakwa, ona mũndũ ũcio mũgaikara nake arong'orota, arwaga kũng'orota. Ũrokora nĩ mũndũ wacomora nda, ũngĩ ndarĩ nda, ũngĩ ndarĩ, na no ũraikara kũu na no kuo ũrainũka. Rĩu maũndũ maya ona nĩ mwatumia ona ithuĩ twerora, amwe tũkĩhika twahanaga 1GB, rĩu ũmũthĩ ũyũ ũrĩa twahanire rĩu tũtimenyekaga nĩ ũ ka nĩ nakũ, na no ũraikara na ithuĩ. Rĩu ũhoro ũyũ wa wendo rĩ, githĩ ndũkĩrĩ kĩriga? Na ũndũ ũyũ rĩ wothe nĩ wa Ngai, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩthĩiniĩ kĩnene gwĩ kĩrĩa tuonaga na nja. Na nĩ ũndũ ũcio ihoya ritũ nĩ atĩ Ngai arotũteithia gũtaũka na kũmenya wendo ũyũ nĩ takĩ. Ũngiuma haha ũthi Kiambu rĩ, tũkoraga bengi o Karũndũ, ũgũkora Cooperative, nĩ ũgũkora Equity, nĩ ũgũkora Family Bank, ona bengi ingĩ nyingĩ, ona Sacco irĩ o kuo. Ndinauga nyumĩte Banana, nĩ mwaigua andũ a Banana nĩ tũthiaga Boston, kaba kwaria ũrĩa kũrĩ, na nyumĩte Banana, kũu tũthiaga Boston, hau to mwakururĩra o kaũndũ. Itũra rĩakwa nĩ Mũthurwa, taũni itũ nĩyo Banana, na kanitha wakwa wa mũciĩ nĩ ACK St. Luke's Mũthurwa, na ndĩkĩrĩ mũhonoku. Kristo nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa, na ndaheo ngeithi nĩ family yakwa. Nĩ mwaciamũkĩra? Thengiũ. Na ndainũka heitu, thengiũ nĩ ndaciamũkĩra. Twaigua ũngiuma haha ũthiĩ itũra rĩa Kiambu, ũkoraga bengi nyingĩ, tũkoraga bengi nyingĩ kũu, na tũgakora kwĩna wateja aingĩ marahudumiĩrwo. Gĩtũmi kĩrĩa wa mbere mũndũ nĩgetha athiĩ bengi, the very first thing nĩ atĩ tũthiaga kwĩ-register nĩgetha bengi ĩtũmenye, tondũ nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩtie biacara yakwa ĩrĩa ndutaga, nduka ĩrĩa yakwa nyendagia, kũrĩa nyandĩkĩtwo wĩra, nĩ ndĩũkaga kũigithia thĩinĩ wa bengi-inĩ ĩno. Koguo kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ the primary reason ya gũthiĩ bengi. Maya mangĩ mokaga me secondary, tondũ gũkĩrĩ ihinda rĩkinyaga ngenda gũthiĩ gũkomba, na nĩ hinya mũno ũthiĩ ũkombe kũrĩa ũtoĩyo. Koguo no nginya nyambĩrĩrie from the word go, I want to have a relationship with this bank. Ngakĩoya mbia ciakwa, ngathiĩ ngerwo kũhingũra account, wambe wĩige 500, kwĩ ikuga nĩ 2,500. Rĩu wona wambĩrĩrio ũũ na wahingũra account, nĩ twakũmenya
na nĩ twamenya wĩ witũ. Bengi ĩno ĩgacoka ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu for example ingĩthiĩ hingũre Equity na njige kĩrĩa ngũiga, njoke ndeng'ere kuo rũciũ ndĩmere ndĩrenda rĩrĩ 48,000, mekũnjĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũrenda gũkũmenya rĩ, amba wĩke atĩa, amba wĩigithie na wĩigithie rĩngĩ na wĩigithie rĩngĩ. Rĩu wona waigithangia rĩ, ihinda rĩu ũgoka ũtwĩre nĩ ũrenda rĩu tũgũkombere rĩ, tũtigakorwo twĩna thĩna nawe, tondũ rĩu haha nĩ ũndũ nĩ tũkũmenyete na nĩ wĩigithangĩtie rĩ, rĩu ithuĩ nĩ tũkoigana nĩ moyo nĩ tũmũĩ. Githĩ mũtirakĩona ta humbũria bairũ ĩyo nĩ okire mweri 22, haiya tarora haha nĩ arokĩte mweri 1, haiya tarora na mweri 14 arĩ gũkũ. Bengi ĩyo ĩkauga nĩ tũmũĩ na no tũmũnengere mbia. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa wendo. Ũngĩciria mũtumia ũrĩa twetaga Mother Teresa. Mother Teresa ena hihi maũndũ manene make marĩa mothe arĩ namo rĩ, Mother Teresa akĩigua kwĩ ihoro rĩ thĩinĩ wake rĩtarĩ rĩraihũra. Na ikinya rĩrĩa Mother Teresa oire nĩ rĩrĩ, akĩigua niĩ kũiganĩra gwakwa, kũiganĩra nĩ thiĩ kũrĩ ciana iria itarĩ ene. Na kĩrĩa kĩnene Mother Teresa arĩ nakĩo rĩ, nĩ wendo, just to show them love. Tondũ I believe Mother Teresa akĩambĩrĩria rũgendo rwa ciana icio itarĩ nene rĩ, ti kuga ahaĩte mbia akahaya akarigwo kũrĩa egũcitwara. Nĩ wendo. Na akĩigua nĩ ngwenda wendo ũyũ ndĩ naguo thiĩ he ciana ici. In the process ya kũhe ciana ici wendo rĩ, na mathĩna marĩa mothe ngũcemania namo rĩ, o kũu gĩtagatĩ-inĩ rĩ, no kuo Mother Teresa amenyekire hihi nĩ NGO ĩno, akĩmenyeka hihi nĩ kambuni ĩno nayo ĩheanaga pamper, ĩno nayo ĩheanaga always, ĩno nayo ĩheanaga irio. No kĩrĩa Teresa arĩ nakĩo nĩ wendo. Geragia rĩmwe gwĩciria ũhoro wa mũtũrĩre ũyũ. Twĩna andũ a Gĩthũngũ rĩ, nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Wangari Maathai. Aiyũrĩtwo nĩ wendo wa nature. Na nĩkĩo Wangari Maathai ndendaga kũmenya kana President Moi nĩ dictator kana ti dictator, no nĩ amwĩraga Karura Forest ndĩgũtemwo. Nĩ ndarega, agathiĩ agacaria atumia agoka gũkũ Kiuliva, akoya ngurubu, akoya arĩa angĩ, akamera ũkai tũkoige mbu, nĩgetha tuge Karura Forest ndĩgũtemwo. Ti kĩndũ, hatirĩ reward mĩtĩ ĩyo yacoka kũmũhe, hatirĩ, tondũ onawe ti kũmĩtema akamĩtema ainũkie gwake. No kwĩ wendo wekĩrĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wake igũrũ rĩa mĩtĩ, ona etekũhota kũmũreward tondũ mĩtĩ ona ndĩramenya nĩ ĩrateterwo. No wendo ũcio warĩ mũnene. Ndamera nĩ ndĩ mũrata wakwa. Mũrata ũcio wakwa wendo mũno na mũrũthi, nĩ endete mĩrũthi. In fact ũngĩthiĩ gwake, video nyingĩ iria akoragwo nacio, na nĩ endete mũno kwĩrorera series cia mĩrũthi, na nĩ endete mũno ũrĩa mĩrũthi ĩteng'eririe thia yoka yarĩa mũrũthi yonana na andũ arĩa mathiĩte kwĩrorera, ĩkarurume, ĩkagamba, ĩkarũr. Mũthuri ũcio nĩ anjĩraga ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yake igue wega mũno. In fact, atĩ rĩrĩa arakarĩte mũno, mũtumia wake angĩũka amũhe ndeto cia mũrũthi, marakara make mathiragĩra hau. Anjĩrire kũrĩa animal orphanage nĩ akoragwo na kana ka mũrũthi oire, karĩa amekaga sure nĩ a create time, agathiĩ gũkona, na nĩ arĩ thikũ ĩrĩa ekomitire nĩwe ũrĩkagũragĩra nyama, na gatikainũkio gwake. Rĩu ndĩrona Joyce eka ũũ, tondũ wendo ndũhanaine. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa wendo, love is so wide.
Love is so huge. Tondu rimwe urigagwo atiriri uyu riu nake nikiona riu uyu nioya mathigi niambia riu kuga ngahaha hekwo atia anga nitware gou no maundu maya mothe makoragwo me ma Ngai na tondu Ngai ni we atiriri indo ici ciothe ni ciakwa. Ngai niwe wombire umbi uyu, niwe wombire andu, niwe wombire miti, niwe wombire nyamu. Koguo no nginya kindu giothe kiruirirwo nigetha gitigathukio tondu ni kia Ngai. Twaiga Mother Teresa athire gwe twana tutange mu reward kindu tondu kindu kiu gi thiini wake. Ithuothe uria Ngai atumbite, Ngai ni amekire sure ni a deposit love thiini wa mundu o wothe. In fact ithe no utari na wendo ndungi exist tondu wendo uhanaga tari ni toria mugati uhakagwo blue band ugatendera uguo kahakwo nginya ukiuria no uria uguo naguo wendo uhanaga ta blue band. Kindu kiu giokaga gigatuma kindu giki kihote kurika gutura gikiega na wendo riria turario no horo wa kapo niyo blue band ihakagwo uyu akaheo wendo uyu ungi akaheo wendo manyitana pa riu ona manyitwo uguo ona maigwo thi matiguaga tondu mugati utari blue band no uyu utari blue band itikamatanaga. Hello no uyu we blue band no uyu we blue band na ciekaga atia ni cinyitanaga. Na Ngai ni ekirire wendo thiini witu twaiga turi abata muno tondu miti ndiri emotions ndiri ndioi kwenda ate muti uyu ume haria waiguire uria tha uria uratemwo. We are totally different. Nyamu ni ikire emotions ie no itioi how to fight for the rights of others. Riu itingihota ati kuruirira right ya area ngira hurwo ukoraga riu cio ni kura yora yorira muoyo wayo. No andu they fight for the rights of the others. Na andu ni mahetwo wendo cio wariri nie bio bio de Mother Teresa ni ndenda ciana cia ndigwa ndathie kuri cio gutiramakania kana andu aitu mekunjuria niki ndara no ni kwenda kumatungata. Ithue nigetha mundu oime kwao atige ithe na nyina na uria ungi atige ithe na nyina ni tondu ni kuri na that connection ya emotions ati ni ndathie na ni kwihotha ndehotha nigetha thie mundu uria kiria anyihanyiheirwo ndimuongerere na ngikorwo gwi kindu gitumaga thi iture ithaka ni wendo tondu thiini wa wendo nikuo Ngai ekagira ruri rwake rwa multiplication na ruri rwake rwa addition. Maundu magathie makiongererekaga magiciaranaga guku twaigua ciana nyingi muno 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 cirathisi na ciana ici ciothe ni result ya wendo. Na koguo riria Ngai ekuigua inegene riu gikeno giake agakena na Ngai ni ageragia kuruirira wendo uture tondu wendo ni mwega. Tugire uhoro wa bengi mundu athiaga akaigithia hindi iria tugukiaria uhoro wa wendo amongst aria maikaranagia whether you are couple whether you are mother to those children kana we mother in law kore muiretu ucio wahikire gwaku kana we niwe wandikanite wira kana ni kanitha uyu mutungataga mwe hamwe tukiaria uhoro wa wendo turaria uhoro wa kindu giakirirwo thiini wakwa. He andu maikaraga makauga atiriri aya mathuire muno ni ona muci uyu reke ngwire ni ona ndiona atangatura mathuire muno ona mationagia mundu wendo. Atiriri andu a Ngai umuthi ndoka gukwira atiriri nani ngiririkanagia wendo nduri thiini wa mundu ucio ungi tiga kuwona wi thiini wa mundu ucio ungi wendo wi thiini wakwa. Na kiuria kiria ndirendwo ndiyurie muthenya wa umuthi ni atiriri what am I doing with the love that I was given by God?
tondu wendo wi thiini wakwa. Na mundu ucio thiaga bengi kuigithia ri, athiaga tondu ni muririkana na ni murathime ni muhe, na nikio ndoka gusevu tondu ni njui kiria ndasevu umuthi in future ni gikandeithia na ni gikandugamia handu. Na riria Ngai atuheire wendo ucio ni utonga munene muno, na wira munene muno wa wendo ni riria Ngai akuhe andu aria muikaranagia nao kuma aria mwe nyumba imwe. Kiuria ni atiriri, ni uraigithia kuri mundu ucio ungi muikaranagia nake. Ugikuyu aragia thimo imwe akauga atiriri, akauga ukuru uriaga withi. Hindi iyo Ngai akuhete opportunity ya gukorwo wina mundu uria wendete ri, na gukorwo wina uhoti wa kumuonia wendo ri. What are you doing with that person? Ni uraigithia wendo kuri we. Igiari uhoro wa muthuri na mutumia ri. Muthuri na mutumia riria mari anini marerera ri, kwi mihango maingi muno, kwi mithiire maingi muno. Kuri athuri manariria atumia ao muno tondu mbia ni cingihire muno, ta iria twainaga haha ikiingiha ta mahuti. Ciaingiha ta mahuti, muthuri ucio akona anga ni kuri kungi mbia ici ingikinyihanyihirio tondu guku gwakwa ni ndirona itingihota kunyihanyiha. Muthuri akoya maguru agagithie agagicaria ungi uria megugibethera indo ciake wega. Na mwaria makoragwo ni aria tukiugaga ni aderira, no hindi iyo kimwenda wendo ucio ni muingi muno, no ukona atiriri reke tuthie tuhuthahuthie indo ici. Ni mwatumia manakorwo makihoera thuri muno magie mbia na Ngai amarathime na mutumia uyu akeima, no muthuri ucio riri arathimwo na riri agia mbia, muthuri ucio akamenya gwi kanyumba kangi kaguthaguthagwo, gwi kundu guthiagwo, kwi group of friends andu mathiaga magagitereta, na we mutumia tiga kuhuragira thimu riria ndina those group of friends, na riria ndi those sako-ini tiga kuhuragira thimu. Riu ndikuikara ta athuri aria angi, we nuo rinjiraga tha iria kuinuka. Muthuri ucio agakinana, no ni wega to ti muthuri uria wi guku, no muthuri ucio ungi mugucemanitie nake na hau bara akanana tondu ni agia na indo, na riu akariganirwo utungata uria mutumia uyu amutungatite. Amwe makagura migunda magaka, no kaigua muthuri akiuria mutumia niki giaku ki haha, tondu kwaria mari muthuri ndui niwe wahinguriirwo mirango na akigia na opportunity wageire na hau agia nao. Koguo mbia cia gwaka ruthingo mahiga arigura na muthanga, mutumia ndari rori yake ya muthanga eka atia aita. No riri tondu mutumia uyu ni etikirire guka na kunyiha na kurehe wendo uyu, kiria ekire ni iru riake aturirie nigetha Ngai akuhingurire mirango. No muthuri ucio ageka atia akariganirwo. Ihinda nirigakinya riria mundu ucio ungihihi agakura, angi manarwara mundu akoima agacuhuka tunyumba tuu aikaraga, agoka gwetha mutumia ucio nigetha amutungate tondu maguru ni maremirwo guthie, tondu mwiri ndurahota kwigarura. No kiuria ni atiriri, waigithagia ku? Hindi iyo ri wari nacio tondu ndungithie bengi kuiga utari, ndungithie kuiga utari. Hindi iyo wari na wendo ri waigithagia ku? Angikorwo urakiiga bengi iri arahara ri kai gukiri kindu ukagira. Amwe makoigaga ehe mutumia wa woi, amwe manyihaga muno. Reke ndimwire he kundu twirigite hindi ino ya Christmas uria irio atumia magayaga magathie kuheana irio, na angikora muthuri warwarire hau akinjira ndahotaga kuma ni maguru, na mutumia wake to ndari kuo niwe wagithiete gwetha indo. Mutumia wake tuona na akinjira woi thengio ni mwatureheire ni twakenire. Akinjira ni urakorire muthuri wakwa muthuri ucio aturite anyuite miaka yothe, nie ndingihota gugutarira maita maria ndurite ndarite mugunda.
tondu muthuri uyu oke muriu gutire thayo nie ngarara mugunda twena ciana ciakwa rimwe twanehingira kioro tukarara kuo tonde kuraura riu tutiethie mugunda tugathie kioro tukarara o turugamite tunyitanite na ciana ciakwa no umuthi uyu muthuri ucio aikarite hau etereire eandathe maci cia mutumia wake na andu a Ngai korwo no tumenye tondu mutumia ucio ena right nginya ya kumuherithia tondu riria urari na hinya ri nduri kindu uraheaga urathiaga ukanyua ciothe na kuria guthiagwo rimwe ni kuru we tondu ni kwageire njuhi ganderi rangi ukiuga uri oguo uneane gathimu ati mekire ciao mekagira iria wanyua na magekira ciao cia mihuko na tigiti wao bio kainuka utari kindu na atumia aria mananyuirwo ni aira ati amwe nginya riria moya thimu icio maroraga makarigagwo uyu no tacuthiriria arora kona no Nyambura agicoka kumenya Nyambura niwe uko kirabu kiu niwe wendagia no muthuri uyu riria ena hinya uhoro wa kuigithia araigithia kuria gutakamuhe maciaro uraigithia bengi iriku. It's all about love. Uraheana wendo waku ko na arikorwo twamenya kuigithia kuria kwagiriire tondu kwina rucio rugoka na ningabatara hau ndaigithagia niho hakahota ngahota ku withdraw tondu nindagwetaga ndari riria twari nawe wi munini ri riu onake ri kayaga ge force kuga mamwendwa wakwa nie ni ndi nawe tondu andu ni maragikinya ihinda retire ukaheo wina miaka 60 ona kungi miaka 60 tari mikinyu no hindi ria mundu ucio arari wira ndari mathaa ndangi create time wainukari we ora expect you heo time niki tondu kungi ni ugithire muno ningi mwathie mathaa ningi ati muguthi yako ari arwaru ati ningi mwathie ku mutumia uyu ringi ona ndoi ruthiomi ruria mwagereire kwaraniria tondu hindi ria wari na mweke akona wendo amuheaga mundu ucio ngimuikaranagia nake na tuikaranagia nake we niwe bengi yakwa muciari wakwa ni bengi yakwa angikorwo ni ndirenda gukarathimwo ri how will I be blessed if I don't acknowledge that this is my bank? It's all about depositing love. Muciari endaga kwendwo ni akurire kenga muthambirie nyumba kende murugire cabaci reke thie he muthe ngiri igiri reke njoe muthi umuthi ni aturire nyumba muno reke ndimutware akaria ranji handu kaiza katoragia mutinyonie wendo wikuwe sao show me love hekanya muigeria because that is the love language of the parent muciari ti maundu manene arenda ahone ino that is the love language tondu andu aria matuthiururukeirie we need to understand the love language ya o uria wothe tuikaraga nake love language ya ngũkũ ciaku nĩ ũcihe irio na maĩ ngũkũ icio na igĩkũga irakũga ikĩoyaga mũnuo guo ikoiga atĩ arora thimũ kakakakakarathimũ karia ng'ombe ĩyo wamĩhe onayo wathi kũrĩa wathiĩ ĩgatigwo ĩkĩania kiugaga woi ũrorathimwo tondu ĩrania mwanĩrie wa baraka gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ love language yakio gũtirĩ mũndũ ũtarĩ love language yake and everybody needs to understand the love language ya andũ arĩa mũikaranagia nao gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tuone the couples tarĩ o marerwo ũhoro wa wendo nĩ tondũ nĩ kũrĩ na so many details when we come to couples nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marikĩru mũno ma couples no ti kuga andũ aya angĩ tũikaranagia nao gũtirĩ mũndũ ũtarĩ the love language
tondu gwi kindu mutumia wakwa angihe na gwi kindu kiria muciari angihe na mutumia wakwa ndangihe gwi kindu my mother in law angihe na muthuri wakwa ndangihe koguo kwina love language ya my mother in law ona the mother in law kwina love language ya that daughter iria utangiheo ni moiretu waku uria wahikire kuria ahikire na haha ni harabatara a lot of wisdom tumenye the love language na riria mundu araheana ki Mother Teresa ni ki maito witu endaga maito witu notete atiriri endaga gutahirwo mai maito witu endaga ndamurihithia thitima maito witu endaga kugeithio wi mwega Mother uguo tu Mother koiga woi kaima ni ndareheirwo kairitu kega Ngai mwathani kumunogo cine ciaku na tike tibia wa muhe kumugeithia tu na korwo twamenya the love language tuheane tondu wira uria utumite twitwo na njira nene love is all about giving na tiga gweterera ati makuhe matingeithagia matinjikaga matinjiraga my friend you will complain forever and ever please just give rewards neguka ciukaga ona you know taru ingikora ndungata muhunjia haha njuke ndimugeithie tenete ndina smile ndimugeithie automatically nake nego smile wekaga atia asmairaga no ingioka thitetie githithi njuke ndimurorete uguo thitete nake athitagio uguo nigetha urie kari ki tondu kiria tuheanaga nikio turicivaga na gutire mundu ungithie bengi gwetia kiria ataigite ona matuine twiragwo mundu akarihwo ki wira wake koguo matuine tikuga gutire marehi ni maingi no hi kwi ukaga kurihwo tondu no nginya wonanie wira waku niki giki uheanite so kazi kwangu nie ndina wira na Ngai akoiga atiriri to tuhana ngombo iria ciaheirwo taranda mundu akerwo thio wonjorithie nie ndaheirwo taranda etagwo wendo na ingikiambiriria na haha ngemi ciumaga na mucie wega umaga na muciiri Ngai ahete muthuri ri niki what am I doing with my husband na Ngai you know wendo ti kindu tangible wendo ti kindu ngiuga atiriri ni uronire wendo ithue ni ithue tugeragiriria gwikira red gwikira white gwikira black gwikira ndo but let me tell you ino ne ta symbol it's a symbol of love but the real love is what God has put in me and in you na ni oru muno riria twa train our mind ati uria ndikamugeithia uria ndikamwariria he mutumia wamenire muiru wake tondu ni mahingicanire akiuga ndoigo muiru wakwa ageraga gacira karia ka mugunda ndigakagera ringi na rekei ndimwire gacira kau ka mugunda kari ta haha he hake atuikanie oimire riu haria no ni athiaga kilomita nyingi muno agathiururuka kundu kwari kunene muno nigetha ekore haria tarekei ndimwire mundu riria aga kwenda mundu ucio ungi ona kumuohera ona kumurekera maniwe wiingiragia njera uture wi ngombo muthenya umwe mutumia ucio athiururukite magicemania nongi akimuria wakoi kawaima nako ndoima na gwakwa we na warega kugera gacira karia tutuikanagia kimura nie ndaigire reke ngwire tikenda gucemania na muiru ucio njigua mukimwitanga wao ndikwenda ni muiru wakwa na ndiendaga kumuona undu uria wari fani erirwo atiriri muiru ucio ramena no karega kugera gacira kau riu ena ciumia 3 kuma thie kuria mwari wa ithe witu aikaraga
kuma thiĩ rũraya ena ciumia cigana? Halo, nowe wĩmigĩrĩire o kũgera njĩra ĩyo o ndaihu. Mũiru nĩ athire rũraya, ndũĩ? No kwĩherithia ũreka atĩa? Ũreherithia. Wendo ũyũ twaheirwo nĩ Ngai. Love is free. Give it freely. Na wĩragwo ndũrenda mũndũ tondũ nĩ mwega, no ũramwenda tondũ we nĩ wekĩrirwo kĩndũ kĩega, na wĩragwo heana kĩu kĩega wekĩrirwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo rĩu tũkinyaga handũ tũkerwo maũndũ nĩ merĩ, either muoyo kana kĩrumi, we ũkwenda kuoya kĩ. No Ngai agatwĩra atĩrĩrĩ, oyai muoyo, oyai maũndũ mau mega. Atumia angĩ manauga nĩ ekwĩrĩhĩria tondũ mũthuri we nĩ arakoma na nja na ahiki angĩ, na niĩ ndathiĩ gũkomwo na niĩ. Nĩ mwĩrĩ wao. No wĩna ũrimũ rĩu hau. Oh yes, nĩ niĩ ndĩna ũrimũ tondũ rĩrĩ ndatwara mwĩrĩ wakwa, njũĩ ndaũtwarĩra ũ, njũĩ ndathiĩ kũũ expose kũrĩ mĩrimũ igana atĩa. Na nĩkĩo Ngai atũheire wendo, tondũ wendo wagĩrĩire gũkorwo wĩ 24/7. Na ndirendana tondũ nĩ ndĩrendwo, ndĩrendana tondũ Ngai nĩ aheire wendo. Na ndĩrendana tondũ rĩrĩ nĩ ngwenda gũ-practice kĩrĩa Ngai aheire, nĩgetha ona ndathiĩ mbere yake ngamwĩra, Mwathani ũrũagĩrĩra kĩ? Ũrũagĩrĩra love. Koguo love ĩno ndĩra demonstrate, Mwathani mĩrũĩrĩre. Na Ngai ndarũagĩrĩra revenge. Aca, nĩ kwehereheraga. Nĩ kwehera. No hĩndĩ ĩrĩa niĩ ingĩtua nĩ ngwenda gwĩka wega. Kũrĩ mũtumia ũmwe wahikire mũciĩ, agĩthiĩ agĩkĩmena the mother-in-law, na ndiũĩ nĩkĩ. Reke njuge ngoma nĩendete tũkue na rua, nĩendaga tũkue na rua. Na nĩkĩo wĩiguaga he mũndũ waragia handũ akauga atĩrĩrĩ, love is for those fools who are wise. Love is for fools who are wise. Tondũ makĩonwo maũndũ mau mareka ma kũheana nĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa angĩ. But they know that is wisdom. Ngomendaga tũkue na rua nĩkĩ? Tondũ arenda ũmene mũthuri waku. Mũthuri ũrĩa ũrĩũkaga nĩwe ũtukũ, nĩwe ũrang'orota hakuhĩ nawe. Gũgĩkĩa rũcinĩ, ũguo ritho kũhingũka, yũyũ. Ũkiuga ningĩ ũtinde ũguo ũgĩka maũndũ, ũkiuga gatuma kanjie kũingĩra, yũyũ, nowe ũrahũra hodi. Koguo ngoma nĩendaga rĩrĩ, now and then, ngoro yaku yunjugwo. Ningĩ waikaranga, koinjugwo. Ningĩ waikaranga, koinjugwo. Ĩngiunjugwo maita matano, maita 10, hakeigĩrĩra gathĩna ka mũrimũ. Gagoka ga pressure nĩ kambata. Hakeigĩrĩra gathĩna ka bitterness. Rĩu nginya nyau ĩgwaku, ũramĩkora ũkamĩgũtha iteke, ũkamĩrehera. Roka haha kũhĩngahĩnga andũ atĩa. Tondũ ngoro ĩyo nĩ yagire thayũ na nĩ yarwarire. Na nĩkĩo andũ a Ngai, the easiest way ya gũtũra thĩ ĩno, just give love. Just give love. Na ndũgetagĩrĩre macia atĩ ndĩraheo kĩ. Do you know this is not a marketplace? Because rĩrĩa ũraigua nginya mũthuri na mũtumia nĩ maroria ũraigĩrĩra kĩ nĩgetha right yaku ndĩkĩmĩhingie. Ũraigĩrĩra kĩ? Rĩrĩa mũtungatĩri andũ marora nĩ ũraigĩrĩra kĩ? That is a marketplace. No Ngai ndatũheire wendo tũwonjorithie atĩ ndĩrona kĩ ndaheana. No, Ngai nĩwe ũrĩhaga wendo, and God pays. Na Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Kũrĩ nginya atumia manathiĩrwo nja nĩ athuri ao, ona makagĩa mĩrimũ na Ngai akamahitha, tondũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Na nĩ maretĩkĩra kũheana kĩndũ kĩu. Nĩ maretĩkĩra kũheana wendo. Mũtumia ũcio wahikire mũciĩ mũna, agĩgĩthiĩ agĩkĩrwo maitũ guoko wahikire ona nĩ mũrogi, onekaga.
nake akĩanjia kũmũmena tondũ ngoma endaga tuone tondũ tũu tũnini tũru tũu nĩtuo ngoma amũrĩkithagia. Tarore araheire arĩa angĩ othe mũtu rĩrĩa aracereirwo nĩ ageni na we ndanakũhe. Ndanahe mũtu na arĩa angĩ othe nĩ arekire atĩa? Arakahũrĩire mũiri wakwa marigũ, niĩ ndangĩngahũrĩra. Mathathũire mũno. Kuma hau ngoma akenda mbica ĩyo nenehe ũmĩgemie yarame. Mũtumia ũcio ũkĩmuona ũroka ũmũhĩtũkanĩtie, ndũngĩmwarĩria, ndũngĩmũrora. Mũtumia ũmwe akĩmena the mother-in-law mũno na akĩigua rĩu from here onwards mũtumia ũyũ ndikũmwenda rĩngĩ. Akĩmenya nĩ ngũthiĩ kũrĩa gũthiagwo ngĩre iria igĩragwo mũtumia ũyũ akue. Na rĩrĩa athire erirwo atĩrĩrĩ, ndawa ĩno ndakũhe wĩkagĩre ũcũrũ o rũcinĩ, ũkamũhe ũcũrũ na ũkamũhe wĩkĩrĩte gatawa karĩkũ. Naguo hwaĩ-inĩ waruga tũirio ciake ũgekĩra gatawa karĩkũ, tondũ gaka nĩ ga-slow killer. Na agĩkena mũno, no nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, ngũmwambia ha na tũtiaranagĩria, ona ndiendaga kũmuona. Akĩrwo nĩwe wĩna anja tondũ niĩ ndoka kũmũhe, we nĩwe ũĩ ũrĩa ũkũmwambĩrĩria. Rĩu akĩmenyire ngũtunga karũgano, gũkire mũtarani ũgwĩtagwo Mirika, oiga twendane, rĩu ngũthiĩ ũguo he mami o ũguo kwĩgiritania, nyanjie gũkĩmuonia mamu ndirĩ na ũru, ngwenda tũrĩanagĩre. Mamu wao thikũ ya mbere na ya kerĩ nĩ athimĩire icio irio, akĩigua he wendo ũyũ waingĩra ũrĩmwo atĩa, nginya ndareherwo macabaci gũkũ na ũcũrũ. No thikũ ya gatatũ ya kana mami wao akĩona anga ũyũ e genuine, anga mũtarani ũcio nĩ amaheire ũhoro mwega, anga mũtungatĩri wao nĩ aririe kaũndũ kega. Mami wao akĩanjia kũrĩa. Thikũ ya gatano erĩtwo egũkua na thikũ 14 ta cia Valentine. Gũtirĩ mũndũ wathĩrĩirio cia Valentine ũngĩkua. Halo, ĩro ũcio ũngĩona atuĩke Valentine kũrĩa guothe ũrĩkoragwo. Thikũ ĩyo ya gatano rĩ, mami wao akĩanjia kũmwarĩria ciugo njega, akĩmwĩra niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ĩrarĩ na ũritũ igũrũ rĩaku, na rĩu nĩ ngwenda hwaĩ-inĩ mũke na mũthuri waku na ciana ciaku, tondũ nĩ ngwenda kwaria ciugo igũrũ rĩanyu. Hwaĩ-inĩ ũcio rĩrĩa mokire, maitũ ũcio akĩrĩra, akĩraga Ngai amuohere, akĩmahĩmbĩria, akĩmarathima, akĩmwĩra mũirĩtu ũyũ tũikarage nawe, ngũtũra ngwendete wĩ wakwa, warehirwo gwakwa. Na ciugo icio rĩrĩa cianeneheire mũirĩtu ũyũ, ainũka gwake athire akĩaga thayũ. Akĩanjia kuona atĩrĩrĩ, kaĩ mami ararĩ mwega, kaĩ mami, kuguo mami no agĩre. Agĩcoka akĩririkana mami wanyu already thikũ 5 rĩu he kĩndũ gĩtinĩku, rĩu atigĩtie thikũ cigana waruta 14 mchungaji Warden 9. Mũirĩtu ũyũ akĩambia kuona rĩu ndikwenda ũũ, mami nĩ mwega, agĩteng'era agĩcoka kũrĩa, akiuga niĩ ndikwenda mami akue tondũ nĩ ndona mami nĩ mwega. Akĩrwo nĩkĩ ũronire, agĩgĩtaranĩria, nĩkĩ ũrekire, agĩgĩtaranĩria, akĩaria maũndũ maingĩ mũno. Mami wao thikũ icio 5 aramũheaga gatawa kau. Nĩguo mũndũ ũyũ amwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndagũthikĩrĩirie nĩ ndonire ti mami wanyu thĩna, we nĩwe thĩna. Na niĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ, ndaruta wĩra ndanoga rĩ, he ka-glucose nyuaga, ndathire ngĩgacomora, ngĩũka ngĩkwĩra gaka nĩ kamũtu korogi, we ũthiĩ ũheage mami wanyu nĩ egũkua. No karĩ ka-glucose karĩa nyuaga ngagĩa na hinya. Koguo mami wanyu ti gũkua arakua, nĩ hinya areka atĩa? Aragĩa. Na mami wanyu ndegwĩka atĩa? Ndegũkua. No ndĩrendaga through the ka-glucose ngũrute atĩrĩrĩ, waheana wendo rĩ, onawe nĩ ũwamũkagĩra. Twĩragwo cast your into many waters. Atĩ wĩikie mbeũ ĩyo yaku, handa rũcinĩ, handa thaa 8, handa hwaĩ-inĩ, you never know ĩrĩa ĩgakũra. Ndagũthaitha wendo, it's all about planting. Enda andũ tu, enda andũ aya mombirwo nĩ Ngai, kamakora mameno matware kũ. Aya reke ngwĩre nĩ megũkũritũhĩra, tacũthĩrĩria imuone, rĩiri ndakĩrĩ na kiro 2, ndikĩmũikie ngoro,
riu ndindage nguite irinda ndiramuona ngaigua kiundu keho kiuru na tondu ndaigua kiundu kiuru uyu noguo kanitha wakwa koguo o Sunday njetagirire ni ndeiguaga uru ndigukigua uru matuko maingi Ngai nduguthaguthi ucio ngi mwire endare irinda oro uguo na tutiendaga andu tondu ni ega ona nie ndire mwega tondu ona nie kwi andu ndanahitiria muno muturire-ini no twendaga andu tondu riri ndakimenyire ati wendo niguo Ngai na wendo ni ndawa ya muturire ndawa tu ndawa just to love people ni ndawa nduka Ngai oigaga nie ndi Ngai nditiagira andu mauthi who are you who is me ndere andu mauthi ehe Ngai arenda twendane mamuthuri waku atari ona thumuni na mamuhimbagiria uguo ukamwira reke ngwire nie ni njui nduri ona kimuhuko nie kiria kirangenia ni utonga uria wi guku ukamuhimbiria ukamwira siringi yaku yothe haha kana muthwari ndoigire akiri as long as muthuri waku ena hakiri as long as mutumia waku ena hakiri mamuhimbirie wega athuri tigai gutumena twamuciareire ciana amwe aitu twahikite twina tushape tuthaka muno ma weroragira uguo koiga tuguru twa support uguo ukarora ukoiga ngagabiga ukarora uguo kona guku gukite kunyorokete ukarora uguo koiga guku mbere ni thita uguo nie no ni ndare thita na riu riria waingira uguo wangorerera ngekira gakuo gakwa ungoraga riu ndorete thinasara nyenda ona ndeno ya nene imwe maragura migucukie koho iria ingi akei mariage mabuga na ni iregire gucokana no ni ugwati munene muno muthuri akidespise mutumia tondu ni ona ta cenjia biga akionaga ari angitari wega kana erage mutumia wake ko tangihana ng'ania mwiri ko tarona uria mwiri mwega ng'ani ucio aguciareire ciana cigana twambiririe rugano hau aguciareire cigana nothing na muthuri uthiaga uguo wambatĩtie uguo mutwe ukiugaga ati ni murakimenya Kamau wakwa ni araruire ndoka guku ni undu wa Wanjiru maitu athomaga thukuru ino iguo karageretie hindi urakenera Wanjiru maitu macoka nyumba mathii uhimbirie mutumia waku uguo he mundu wahimbiririe wake akimwira ni wanjiareire kana no ngari nie ndiramaruta ndoigua nie ndina guthukiria handu no cio ni uhoro wa ma muhimbirie mwire ni wanjiareire twana magaka kambere gaka gake nginya ga gatatu no ngi agakira gakana no ngi nginya agathie ga gatano niki ndumurore uguo tuge Mwathani maya ni mahua makwa Jehova ati utonga wakwa munene thino ni riria Ngai atuiguira tha to ni tha cia Ngai kugia twana tu na nikio tuga ko ona rugano-ini gutire ploti ciaku cikayore nako ikandikwo twana tu twaciarirwo no yoyo mutumia wakwa mandoiga atiriri na manama tawiurie maita maigana ukaigua kou ni gwakuo gathio karuta ngiri kuria kwina hiki ugathio karuta ithatu kuria nakuo kwina thoni ugathio gatwara ithano ko muthi utangiruta igiri motware waku handuma mukanywe gacai na mukarie kanyama tondu rimwe riria turarutira andu aria angi itire ruo no mwendwa waku ini mwe andu aria matigitwo ni endwa oma uria amwe makiraga ndirikanaga mutumia watwaragiria handu atwiraga I wish muthuri wakwa manonde muone erwo ariukira kioro-ini oke ahana ruharo na ndingienda kumenya ingimuhimbiria niki tondu kindu kiria kiretwo thiini wake kiria kiheagwo muthuri gitingiheo mami na gitingiheo baba tondu Ngai ekirite o kindu kiagiriire mundu uria wagirirwo nikio koguo kiria kirirwo gia kuhe muthuri
nĩ agire wa kũhe na ndekĩhe athuri ene nĩ mũrakĩona gũkũ ũrĩa angĩanĩkwo social media agĩkoragwo bara akĩrũgamagio agĩkagwo ũũ mũtumia ũcio akaigua nĩ ndagire na rĩmwe nĩ njugaga atĩrĩrĩ Ngai aronjiguĩra tha tondũ niĩ nyendaga kwĩyorota niĩ Ngai aronjiguĩra tha nĩgetha ndĩyũrie atĩrĩrĩ wendo ũrĩa ndaheirwo wa mũthuri wakwa rĩ ndathire ngĩumbĩka ta mũndũ ũcio waheirwo Sekeli makonjorithie akiuga niĩ yakwa nĩ ndoimbĩka tondũ niĩ rĩu ndiathire kuonjorithia ta rekei ndĩmwĩre wendo tũhetwo tuonjorithie na ũndũ ũcio nĩguo kenagia Ngai na nĩkĩo ũraigua mũndũ nĩ aronjorithia na wendo na njĩra nene mũno mũthuri ũcio wĩtagwo Valentine rĩ rĩrĩa aiguire andũ arĩa othe anini merwo mathiĩ ita-inĩ na matikanahikanie rĩngĩ akĩmenya ciana ici rĩu nĩ ciahuka tondũ nĩ mekĩrirwo wendo monjorithie mũthuri ũcio akĩambia gwĩkaga mohiki na hitho nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbere na hau nĩho oragirwo kwĩ mũthenya ũyũ wa mweri 14 na nĩkĩo tũririkanaga Valentine. It's all about love. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ what are you doing with the love you are given? Tondũ rĩrĩa ũhetwo mũthuri waku nĩgetha ũmwende rĩ ũngĩ no kũmũruma rĩrĩa ũhetwo mother-in-law nĩgetha ũmwende rĩ ũngĩ no kũmũthinĩkania waheo mũtumia nĩgetha ũmwende rĩ handũ ha kũmwenda rĩ ũrona o marĩa atareka automatically o mũndũ nĩ arĩ weaknesses ciake na wona marĩa niĩ itareka ndũkanyenda no rĩrĩ ũngĩkora mũtumia ũcio waku akĩendwo na hau rĩu ningĩ nĩ baba njũru waheo mweke ũmwende ndũramwenda angĩgĩkiuma na hau na tiguo tũgũkĩenda rĩ athiĩ endwo rĩ rĩu ningĩ gũkũ guothe gũtirĩ ũtangĩmenya tondũ nĩ wathũka handũ mũtumia wakwa akoywo nĩ wakinĩ wakwa na ũgathũka mũno no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũreka atĩa nake hĩndĩ ĩrĩa ũhetwo ũreka atĩa do you know ĩno nĩ contract itũ na mwathani ĩna expiry date marriage is not a forever thing ĩna expiry kwĩ kamũthenya kamũrango ka exit gakahingũrwo woima ndũmũnyite wega ka exit gatanahingũrwo mamũtungatĩri mũnyite wega nyita mũciari ũcio wega tungata mũciari tiga kũmũikanĩria no niĩ ndwaraga mami thibitarĩ aya matingĩmũtwara aya matingĩmũtwara nĩ ũyũ na kwĩ andũ ũkoraga mathiko-inĩ matirarĩra tondũ mũndũ ũyũ nĩ akuire no nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake ahetwo arutithie wĩra akĩaga kũrutithia ararĩra nĩ mehia make rekei tu twendane mwana ũcio hĩndĩ ĩyo waheo mweke ndĩrerire mwanake ũngĩ handũ nĩ akĩrĩ wega na icera rĩa andũ arĩa makĩrĩ akũrũ kũmũkĩra which is okay no moimĩra wĩra makagĩaga na mĩeke ya gũtinda handũ he handũ mathiaga he ka activity magĩkaga ũguo na magakĩaria me hamwe na moimaga hau either thaa ithatũ na nuthu nĩguo arainũka na ndirikanaga arĩ aya nĩ young father ndwakĩrĩ okuo nĩ mwanake wĩna ciana nini ndirikanaga rĩmwe tũkĩaranĩria nake ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ we wĩna mwana wĩ grade 1 wĩ grade 3 wĩ grade 5 na ndagĩka iria Ngai akũhe ũrekererio nĩ mũndũ waku wa wĩra ũrĩa ũkwandĩkĩte nĩ mũkwandĩki ũrekererio handũ hothie ũcreate time na mwana waku rĩu wathiĩ ndundu-inĩ icio mũtinde mũkĩrĩa regeca mwana ũyũ waku ndaigĩrĩirwo ihiga no arakũra ũrenda gũgetha mwana rĩrĩa agĩire mathagu ombũka tondũ ciana nĩ igĩaga mathagu igeka atĩa ikombũka ndũĩ Ngai nĩ mweke akũhete kana gaka rĩu ge kanini mũkũre nako gakũmenye onawe ũmũmenye ũmwĩkĩre mĩtugo ĩrĩa mĩega mwĩkage nake homework tondũ mwana ũyũ ambia gũthiĩ boarding ona ũngĩkamwetha nĩkĩo wonaga athuri angĩ kana atumia angĩ angĩkorwo matiendithire mahinda ma ciana ciao mũndũ ũcio nake rĩrĩa agakũra nake mwana ũcio akamũiga te boarding rĩu we mathe ikaraga kũu no mbia ndĩgũtũmagĩra rĩu mũikare kũu na andũ acio a wĩra tondũ onake ndarĩ kĩndũ kĩramũreharehe harĩ we tondũ gũtirĩ kĩndũ wambindire
na kiria twendaga nĩ rĩrĩ, wendo ũcio waku rĩ ndũthiĩ ũnyitane na mwana ũcio ihinda rĩu wĩna opportunity yake. Amwe nĩ ciana citũ tũramarera tũgacoka Ngai akamahingũrĩra mĩrango magathiĩ Germany magathiĩ US. Rĩu mwana ũcio athiĩ US nĩguo rĩtindaga na gathimũ, Ngai mangũmicĩte manjoki mai. Ngai maitũ nũĩ nĩ ngwendete mũno, no njoki ũyũ rĩngĩ ona arageria kũrora relationship ĩno rĩ akaigua na ndarakũfeel. O hĩndĩ kwĩ Ngai nĩ aheaga andũ mĩeke akorwo gwĩ kĩndũ gĩa bata thĩ ĩno nĩ mweke. Please, mweke ũrĩa Ngai akũhete na ni ahete, do the best. Mũtungatĩri, githĩ ti rĩu Ngai akũhete mweke wa gũtungata kanitha ũyũ? You never know, rũciũ bishop angĩũkĩra ũrĩa angiuga. Do the best, just do the best. Andũ aya hatirĩ kĩndũ marenda, nĩ wendo, matungate na wendo. Ona ngĩgakinya kũrĩa kũngĩ guothe mũndũ ahetwo tungata na wendo. It's an opportunity. Kambuni ĩyo hetwo mweke maruta wĩra na wendo, impact mũtũrĩre wa mũndũ ũmwe. Tondũ love, it's all about serving others. Ũmũthĩ Mother Teresa ndatũraga, no ngumo ya Mother Teresa ĩtũraga na ĩkaburi. Na harĩ korwo ũrona ithuĩ atĩ ona korwo nĩ mũndũ akorwo ndarĩ hau na tũtigũgĩkua tondũ nĩ tũgũgĩthiĩ kũrĩa kũraya, no rĩrĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ hau andũ othe nĩ mararealize your absence is so loud. But there are those people absence yao nĩ ta gĩkeno yongagĩrĩra mũciĩ. Gũtirĩ ũndũ mũũru ta kũiguaga wera andũ aku atĩ nĩ ngwamba gũthika rũgendo. Nĩguo ũgĩthi na wega rĩu ũgĩthi na wega rĩu ũraikara nginya rĩ mĩeri 6. Matinakũhe mwaka. Okay, nĩ sawa. Andũ acio marakwĩra atĩa? You are no longer in our hearts. Na mũndũ waugire atĩrĩrĩ atĩ kaba kũhutia ngoro gũkĩra kũhutia mwĩrĩ. Kaba kũhutia ngoro gũkĩra kũhutia mwĩrĩ. Mwĩrĩ is for a period of time. Na mũndũ ona nĩ ahutagia mwĩrĩ tondũ nĩ tuonaga na athuri na atumia arĩa manahutania mwĩrĩ mũno na to kũhutania mĩhutanĩrie ũguo iũndũ na maũndũ. No mũthenya ũmwe ũgakinya ũgakora ũyũ nĩ oraga ũyũ na ũyũ nĩ oraga ũyũ. Nĩkĩ marahutania mĩrĩ tondũ me hamwe, na nĩ ũgwati mũno tũngĩgĩa na those families andũ mahikanĩtie but they are divorced people maikaranagia o ũguo mĩrĩ ndĩrĩ kũndũ ĩgakinyia andũ. Na mĩrĩ it's not a long lasting. Kĩrĩa gĩbata, touch my heart. Ciĩko iria ũranjĩka wokĩra tene ũkamũrugĩra cai tũthogithi twaku twĩ hau indo ciaku ciothe ĩkĩra woithie na wega Ngai akũrathime. Nĩ ũkinyire wega woi thengio koguo na ndonakora jamu kĩrute wĩra na ũrathimwo. You touch the heart. Ũyũ nake nginya wainũka woi nĩ wandugĩra thengio nĩ kũndugĩra mũkimo thengio nĩ gwĩka you know na andũ magaikara thĩ makĩaranagĩria story itarathira. You touch the heart. You will never be forgotten. You will never be forgotten. Na nĩ wega mũno kũhutia ngoro. Na Ngai arotũteithia tondũ wendo wekĩrirwo ngoro. Na wendo ndũkonwo kĩgũrwo kũndũ. Ndathiĩ nduka ĩrĩa ya mũhĩndĩ nĩ mathimaga wendo. No mathimĩre gakuota na wakwa nĩ mũthiru. Gũtirĩ kũndũ wendo ũgũragwo. Wendo it's very natural. Very natural. Wekĩrirwo nĩ Ngai. No tondũ nake Saitani ũrĩa mũru nĩ endaga we block everything. We block our mind. Nĩgetha our mind rĩu ciambie kũ-interpret the negativity ya mũndũ. Hau nĩho wendo ũblokagĩrwo. No korwo ndambĩrĩria kuga kuma ũmũthĩ niĩ ma nĩ ndiugaga Njoki wakwa kana Kamau ona wakwa ona akĩnyuaga ma niĩ ndoiga Kamau nĩ mũrathime. Ndambia kwaria maũndũ mega ma Kamau. Reke nginya Kamau ũyũ amenye na nĩ mami nĩ anyendete, baba nĩ anyendete. May God help us. Nĩgetha tũmenye wendo wĩ thĩinĩ witũ na tũtigeterere kwendwo no ithuĩ tũiguage o rũcinĩ gũgĩkĩa. I just want to love anybody. Somebody somewhere. I just want to love. I just want to touch a heart of someone. Na nĩkĩo wona ta wakiri ũcio igatĩrĩrĩ ekwenda kũhutia ngoro ya mũndũ. Just to touch that heart. Kĩrĩa Ngai akũhete gũtirĩ mũndũ haha ũtarĩ kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. No ũkorwo we ũhetwo nĩ Ngai mweke wa gũthikagĩrĩria andũ.
please just be there, listen to these people. Angĩkorwo mũndũ ũcio ũngĩ apungukiĩirwo nĩ kũigua arenda kwĩrwo wĩ mwega, kaĩ gũgũcost kĩ? Tondũ amwe maigaga atĩ ndĩgĩtindaga ũguo ngĩkwĩra wĩ mwega, ta maka ndũrĩ kĩndũ ũranyihanyihĩrwo, tondũ time ĩno ya Ngai ndĩthiraga. Ĩno ya Ngai ona ti ndokĩra mũthuri waku nĩ mwega, mũtumia waku nĩ mwega, mami wĩ mwega, time ya Ngai ndĩnyihanyihagĩrwo. Just tell that person, you are good, I love the way you do things. Thengio na ka walking style gaku nĩ ndĩkendete, ĩno mũthĩ wĩ smart. Haiya, kai wĩ mũthaka atĩa? Kai mũthuri wakwa Ngai woka na mũgate ũmũthĩ, thengio ma. Ngai no akũhe ndũnoka moko matheri. Appreciate people. Tondũ tugaga nĩ kũrĩ tools cia gũtũma tũthiĩ na mbere na kwĩyaka nĩgetha tũhote gũtũrania matukũ maingĩ. One tool, gũcokia ngatho, nĩcio imwe twĩtaga love languages. Okwĩraga mũndũ tuma thengio. Thengio. Ndirikanaga handũ na nĩ kũrĩkia rĩu kwenda kwehera haha ndathire. Ngĩgũrĩra ciana cinini nguo cia Christmas. Na nĩ ndirikanaga ngĩnyihĩrwo na ngĩhũrĩra mũthuri wakwa ngĩmwĩra woi nyongerera to nĩ ndanyihanyihĩrwo, na akĩnyongerera na ngĩmwĩra thengio ma na Ngai akũrathime. Ũrĩa wanyendagĩria njĩri atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũthuri waku, atĩ wamwĩra atĩa? Atĩ thengio, kaciana arĩ ciao nĩ ciake, nĩwe ũciarĩte na ũkamwĩra thengio. Rĩu mũtumia ũcio rĩ, kĩrĩa anjĩrire atĩrĩrĩ, anjĩrire outline akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩra mũndũ thengio na ciana nĩwe ũciarĩte. Nĩ aigana maciarĩirwo ciana nĩ arũme angĩ mamonaga ũguo magĩthiĩ na bara na matingĩmahe onakĩ. Rĩu niĩ gũkorwo ũyũ twĩ nake na nĩ etĩkĩra kũhe, na angĩ nginya angĩ mena o nyũmba, no nginya school fees nĩ mũtumia ũrarĩha. Nĩkĩ gĩgũtũma nyone maũndũ nĩ obvious? Nderire mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, we wokĩra rũcinĩ nĩ wĩraga Ngai thengio? Akĩmwĩra Ngai ndũĩ no nginya tũkĩmwĩre thengio. Ũramwĩra nĩkĩ? Akĩoĩ no nginya akũhe rĩera rĩa kũhihia, ũrakĩmwĩra nĩkĩ? Akĩnjĩra Ngai ngĩmwĩra angĩkorwo Ngai nĩ endaga kwĩrwo thengio rĩ, what about mũndũ wa gũkũ thĩ? Angĩkorwo Ngai nĩ akenaga nĩ ngatho, ithe Ngai ndoigaga nĩ endete kũgocwo, na Ngai nĩ endete ngatho, na Ngai ũyũ akiuga omba mũndũrũme ũhanaine nake, we wĩ nake ndũkĩgoce waku. Ĩni angĩkorwo nĩ ũgocaga Ngai na Ngai ahana mũndũrũme ũyũ, goca waku, makenagĩra waku, mũhutagio ũguo ĩnĩ hau rĩ ũkĩhĩtũka mũnyite ũkũrio nũ. Onae mũthuri kenagĩra waku, mũcokagĩrie ngatho akũrugĩra wega, nguo ndarĩaga gũkũhũrĩra, ũmũtigaga nyũmba yaku na ndoyaga mĩrigo ore, ũkoraga arĩ o kũu, na rĩngĩ ona nĩ ũkũmũrumĩte na ta makaikaraga oro kũu. Mwĩrage tu thengio. Ndĩkie na kuga tugire atĩrĩrĩ Gĩthũngũ, maũndũ nĩ merĩ. We fall in love, which is very natural. Nĩ ndakwenda nawe nĩ wanyenda. No mũtũrĩre ũyũ kĩrĩa ũtũragia, it is to purpose. It is to make a choice to stay in love. Na nĩ wĩra. To stay in love nĩ wĩra. Tondũ gũtimakanagio ũrĩa wothe ũrekwo. No rĩrĩ, niĩ nĩ ndatuire itua gũkũ ndikoima. Nĩ ndatuire itua ũyũ nĩwe wakwa, ona njemanie na angĩ na kũrĩa magana acio othe ndirĩ na wĩra wao, ũyũ nĩwe wakwa. It's a choice, it's a battle. Wĩkaraga ũkiugaga ũyũ nĩ okire mũno, ũkamũrora ũkamwĩra ena nĩ hĩndĩ mũndũ, no ũkaigua ngoro nĩ yahorera. Ũkona mũciari gũkũ wahikire anga nĩ magũkĩrĩra, ũkamera rekei ndĩmwĩre nyendai tene nĩ tene, gũkũ ndireka atĩa? Ndiroima, na niĩ nĩ ngwenda kũmwenda na nĩ ngwenda tũtwarane hamwe. Ũgathiĩ ũkĩroraga arĩa othe mwĩ nao, airu aku ũkampurpose nĩ ngũmenda. Tondũ rĩrĩ, wenda mũndũ weheragia marakara, ũkeheria rũnyararano, ũkeheria rũmena. Rĩrĩ rĩngĩ handũ ha gũkũra rĩ, ũratuĩka kamwana, ũgatuĩka kairĩtu, na Ngai ageka wega na agakũhe riri mũingĩ. Hallelujah, in the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Kara ya kwe kaiwa wega
muno muhunjia wa umuthi nĩ ma ngoro citũ rĩu nĩ cirakena na nĩ iratumatuma. Reke ngoro citũ itumatume nĩ ũndũ wa ũcio wacagũrire. Ndirenda gũtwĩkia ũrĩa mũhunjia auga, no imagine athiũrũrũkire Kenya, India, bũrũri mũgima na acagũrire ũ? Agĩthiũrũrũka thĩ yothe agĩgũcagũra ũguo hana ũrĩa ũhana na nĩwe acagũrire. Ona ngo nduonaga ũndũ mwega harĩ we rĩ, ndũgĩcokie tu ngatho nĩ ũndũ wa gũgũcagũra. Nĩwe kwĩna andũ maraga andũ, kwĩ mũndũ wagaga ũiguage nginya marathi social media. Ongo ndũkũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũngĩ, mũcokerie tu ngatho nĩ ũndũ wa gũkwenda. Thengio mũno mũhunjia na mũtungatĩri nĩ wona nĩ tũrabatara semina tondũ tũtinanyotoka. Tiga nĩ ng'aragu na mathaa, korwo haima na kĩndũ gĩa kũrĩa tũngĩarĩa twĩke atĩa? Tũcoke. Koguo hau mũtingĩhũra makobi. Na gũkĩhunjio ladies nĩo ngũigua mũno maretĩkia ndiũĩ kana nĩ gũkĩingĩra the boy child mũno. Koguo semina ngo nĩ kwanjia yanjie na ithuĩ ladies nĩgetha tũmenye harĩa twĩtĩtie makinya. Nĩ ihinda rĩega rĩa offering na mũtungatĩri nĩ egũtũrĩkĩria na blessings. Tũheo rwĩmbo rwa mũhothi. Ndĩgweterera ndũire njetereire, ngeterera njĩrĩgĩrĩire, njiguaga mũgambo waguo ũkiuga mwana wakwa no ndĩroka. Kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie, ruo rwakwa ũkarũtua ũira, ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo. Nĩwe Ngai nĩwe ũtũkinyithĩtie baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie, ruo rwakwa ũkarũtua ũira, ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo. Mũndũ na ndĩna maũndũ maingĩ kana gũtetia Ngai wakwa, nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane. Nĩwe Ngai nĩwe ũtũkinyithĩtie baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Kĩone rĩu wambararĩtie rũhĩa rwakwa, ngoro yatherũka gĩkeno, o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa, ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Nĩ mũndũ na ndĩna maũndũ maingĩ kana gũtetia Ngai wakwa, nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririka. Nĩwe Ngai nĩwe ũtũkinyithĩtie baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Nĩwĩiguĩte mahoya na ũgacokia, amũkĩra ngatho citũ. Ũtũgirĩtie maithori twanarĩra, amũkĩra ngatho citũ. Ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwe Ngai nĩwe ũtũkinyithĩtie baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Thengiũ Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ haha Mwathani tũkinyĩte. We Ngai mwene hinya wothe nĩwe ũtũkinyĩtie, ona kĩrĩa Mwathani twĩnakĩo we Ngai nowe ũtũhete. Thengiũ Mwathani nĩ mũhothi ũyũ wa kwĩyendera, ũyũ waheanwo nĩ andũ aku Mwathani arĩa maikia haha kĩondo-inĩ,
na arĩa mwathani maheana na paybill ciothe mwathani Ngai nĩ twahoya Ngai ũciamũkĩre na ũcitherie na Ngai wĩtĩkĩre gũcirathima na ithuĩ mwathani ũthiĩ na mbere na kũrathima wĩra wa moko maitũ o ũrĩa ũmwe witũ mwathani Ngai ekaga. Ngai nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku kĩrathime andũ aya mwathani na ũmahe ingĩ nyingĩ Ngai, na nĩgetha matikanage mwathani Ngai cia gũkũhe ona cia gwĩka maũndũ mao mwathani, tondũ we nĩ ũrĩ marathimaga. Amũkĩra ici nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroriai ngoro cianyu na igũrũ. Thengiũ mũno Joyce nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega, rekei tũmũ appreciate. Thank you so much. Nĩ mũirĩtu mũnini na angĩthiĩ ũguo arathiĩ nĩ ekuoneka nĩ egũtungata Ngai na nĩ wega. Thengiũ Milka nĩ ũndũ wa gũka rĩngĩ, angĩkorwo ndirahĩtia wĩrĩgĩte gũkũ ũhiki wa Ken nĩguo wĩrĩgĩte, na nona no ndĩmarorete no maikaranagia acio, matirĩ mũndũ aikara handũ hangĩ, ũguo maikaraga. Koguo mataro maku nĩ mega na thengiũ nĩ ũndũ wa gũka. Na ithuĩ andũ a Ngai tũtiarĩrio mũno, rĩu karĩngĩ thiĩ ũgĩthondeke semina ya arũme na wĩte Milka, Chiarĩndo wa Matha ũthondeke semina ya atumia na wĩte Milka. Rĩu niĩ wĩra wakwa uma kũmũrehe na amwarĩrie, na ũhoro ũcio ndũgaikare mũno nĩgetha rĩu akaingĩra thĩiniĩ. Rĩu ndanahota kũingĩra thĩiniĩ mũno, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ akakĩingĩra thĩiniĩ mũno. She will go deep in her talk. O ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga. Ngai amũrathime. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũka. Thengiũ nĩ kuona athuri mena theme color horo mũnene mũno. Ta rĩu tũhũrĩre athuri acio rũhĩ. Athuri acio thengiũ mũno mũno mũno. Thengiũ atumia, thengiũ yuthi, thengiũ choir, thengiũ praise team. Ngai atũrathime. Tũgĩthiĩ tũgakĩendane ta ũguo twathomithio katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai onake mũrũ wake Jesu Kristo. Mũthenya ũyũ wa Love Sunday nĩndamũhoera kĩrathimo, aromũrathima Ngai, aromũtirĩra gĩthithi, arotũma ũthiĩ wega wake ũmwaragĩre mwathani, na aromũtũngagia mũnyaka wake mwega. Kũrĩa gũtarĩ na wendo nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ, Ngai aroheana wendo. Kũrĩa gũtarĩ na thayũ, Ngai acokie thayũ. Kũrĩa gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, Ngai aheane kĩĩrĩgĩrĩro. Kũrĩa andũ morĩtwo nĩ hinya, Ngai amerũhĩrie hinya. Kũrĩa andũ makinyĩte mũico, Ngai aromũhe kĩambĩrĩria. Na kũrĩa kũngĩkorwo na ndwari, Ngai ahonanie, na nĩgetha ithuothe tũkenere ũtũũro, ta ũguo twerwo nĩ mweke tũhetwo nĩ Ngai. Ngai akĩmũtongorie na Ngai amũrathime na arathime bamĩrĩ cianyu na arathime mawĩra mothe ma moko manyu. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru rĩu gĩikaranie na inyuĩ na gĩtũranie hamwe na inyuĩ na kũrĩ bamĩrĩ cianyu, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Ngũkaĩra Jehova Ngai, wĩra nĩ mũnyamaru, Ngai wa